Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto,
Mashikimanero Nedu manene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Milele na milele, amina.
mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Fadhili zako zinadumu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako Jehova, na fadhili zako, maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Unasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Mwambie ni asante jioni ya leo. Tunakuambia ni asante Jehova jioni ya leo, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yetu. Tumeona umetupigania, umetushindisha siku mzima mpaka huu wakati Jehova. Ndiposa tuko katika madhabahu yako tukikushukuru na tukikuabudu Mungu wangu. Tunasema ni asante, kama sio wewe hatujui tungalikuwa wapi Jehova. Ila ni huruma zako, ni neema yako, ni nguvu zako zimetufikisha mahali hapa. Ndiposa mimi na mtazamaji tunasema ni asante. Tunasema ni asante Jehova. Hakuna kama wewe Jehova. Unastahili sifa na utukufu, unastahili kuabudiwa, unastahili sifa zote za mioyo yetu. Ndiposa tunakuinua mikono yetu tukisema ni asante, tukikuabudu. Hakuna kama wewe Jehova. Wacha uwepo wako uonekane mahali hapa, tukikuabudu Jehova, tukikuomba Jehova. During the season of intercessory Jehova, tunataka kukuona Jehova, tunataka kuona nguvu zako. Mtazamaji ambaye ameshindiwa Jehova, ambaye ameshindiwa na wagonjwa Jehova, ambaye amesukumiliwa Bwana na mitego ya shetani, tunaomba ukaweza kumuondolea siku ya leo. Through the worship you are going to worship today, nguvu zako zinaonekana, unaachilia uponyaji wako Jehova. Siku ya leo tunataka kukuona. Tunasema ni asante. Una nguvu Jehova, unastahili kutukuzwa Mungu wangu. Ndiposa tunakuabudu Jehova. Tunasema kama sio wewe hatujui tungalikuwa wapi Jehova. We worship you, we honor you Jehova. Tunakuinua Jehova. We worship you. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Sema kama sio wewe, kama sio wewe, ni wewe tu, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele.
ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa nani mimi? Baba, kama sio wewe ningekuwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. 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 Thank you, Jesus. Thank you. Umejawa na rehema, na rehema tele. Thank you, Jesus. Umejawa na rehema, na rehema tele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Umejawa na rehema, umejawa na rehema Baba yangu. Natagasa umejawa na rehema. Jioni ya leo umejazwa na rehema Baba yangu. Umejaa na rehema na neema yako. Rehema yako na neema haipungui Baba yangu. Rehema yako na neema haipungui. Rehema uliotuonyesha jana, neema uliotuonyesha jana, neema imetuwezesha tukalala na tukaamuka. Neema imetuwezesha tukawa siku ya leo. Neema imetuwezesha tukakanyanga kwenye madhabahu yako siku ya leo. Baba yangu mtakatifu na kuinua, ni kwa rehema na neema yako, ni kwa rehema na neema yako, ni kwa rehema na neema yako. Nakaribisha uwepo wako Mfalme, nakaribisha ufalme wako, nakaribisha the Holy Trinity in this presence, my God. Neithwe tuokarege Ngai wa matuini twikigongona-ini gia Theophilus 44. Neithwe ya Jehova tadini Ndiku cia Guthathaiya. We are here as a team, my God. We are in need of you. We are in need of your power. We are in need of your counsel. We are in need of your directives, my God and my Father. Tunatagasa umejawa na rehema na neema. Kwa rehema hiyo, kwa neema hiyo, na kukaribisha Baba yangu uweze kutembea nasi, uweze kutawala nasi siku ya leo. Muonekanie msikizaji siku ya leo,
onekanĩra mwĩroreri, onekanĩra Jehova Ngai mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakaribisha igũrũ rĩaku rĩtũhingũkĩre Ngai wa igũrũ, tũkĩre na njĩra njerũ Ngai wakwa, tũkĩre na ũguũrio mwerũ Ngai wakwa. Jehova ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, harĩria ngoro citũ na nĩmĩ citũ, harĩria meciria maitũ Jehova. Twehotha kũrĩ we Jehova, ũtwĩtĩkĩrie tũgũthathaiye, ũtwĩtĩkĩrie tũkũgoce, ũtwĩtĩkĩrie tũkwambararie twĩ nja-inĩ ciaku Mũrungu. Ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra tu, twĩtĩkĩre Jehova, ũtwĩtĩkĩre mwene riri, tũgĩthiĩ nginya kũigua kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ Jehova, no tũtongorie na roho waku. We Ngai ũthamakaga mĩndĩ na mĩndĩ, we Ngai wa ira ũmũthĩ ona rũciũ, niwe tũrarĩ nawe mũthenya wa ira, ũratũhe ũhotani mũnene, niwe tũrarainie nawe, niwe ũtwarahũrire na rĩu watũtindia. Mũthenya nĩ ũthiĩte ũgĩthirĩrĩkagĩra, na Jehova ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũthathaiya. Niĩ ngombo yaku David Mwaine ndakwambararia Ngai, nĩ tondũ wa ũhako waku na hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku Mũrungu ũrĩ tha. Thank you for your presence, thank you for your love, thank you for your care and for thy tender mercy. Thank you for your unending love, thank you for your forgiveness, thank you for your mercy and for your grace. I love and adore and praise your holy name, because forever God you will remain on high. Be thou exalted, be thou exalted, be thou glorified by all the creatures that has the blood. Be thou glorified. Nidagotea Ngai wa Daudi, nidagotea Ngai wa Ibrahimu, nidagotea Ngai wa Isaka, nidagotea Ngai wa Jacoba, Ngai wa maithe maitũ we watũrire we mwĩhokeku, weranĩire ciĩranĩro na ũgĩcikinyanĩria. Wĩhokekete Jehova gũkĩra kiugo gĩaku, wĩhokekete Jehova gũkĩra gũkĩa kwa rũciinĩ, wĩhokekete ũkambarara igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku Jehova. Wewe mũthingu, nĩkĩo tuoka harĩ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gatagatĩ ka moritũ, gatagatĩ ka mathĩna, nĩ wagĩrĩire. Wewe mũtheru, gatagatĩ ka mbara nyingĩ, we mũtheru Jehova Ngai. Gatagatĩ ka mĩrimũ na ndwari, we mwagĩrĩru Ngai. We mũtheru, we mũtheru. Achilia mbingu yako itufungukie, achilia rehema na neema yako itujie siku ya leo. Jo utawale tukikuibia, jo utawale Jehova. Zungumza nasi kupitia neno lako mfalme mwema. Oh my God, control all the instrument, control the anger, control Jehovah. I call upon your divine control. Release your angels. Oh my God, release your power for the manifestation of Christ, for the manifestation of the worker of the cross, in the name of Jesus Christ. Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mwĩroreri na mũthikĩrĩria harĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu Jehova. Ngai wa matu-inĩ o mũndũ rita rĩake, cera Ngai wa matu-inĩ, macerere Jehova rĩrĩa marakwĩitũrũrĩra, rĩrĩa marakwĩrekereria Ngai. Ĩtĩkĩra Jehova gũkorwo hamwe nao, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa tũrarekereria reke gĩkinye kona ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩ ũtugi waku na wega waku, nĩ tondũ nĩ hinya waku Jehova. Wĩgocithie na wĩteithie kũrĩ irĩndĩ ciaku cia thĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ arĩa othe makwĩhokete na magagwĩtĩkia Ngai witũ, manifest your power, manifest your presence, manifest your greatness. As you touch and deliver, as you touch and transform, as you touch and give joy, as you touch and rejuvenate the hearts of your people. Oh my God, as you revive the hopes of your people, my God, we continue to declare you're worthy, you're worthy, you're worthy, and you're faithful. Receive all the glory. Bless the word of today as we share with your listener, with your people, my God and my Father, in Jesus' mighty name. We thank you, we give you glory, we give you praise, and it is in Jesus' name we do play and give all the glory. Tuseme zote amina, ithuothe tuge ameni, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgũthikĩrĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Kũrĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV,
Karibu sana, tumekuwa na wewe jana na Mungu wetu amekuwa pamoja nasi, na hata siku ya leo tunakukaribisha katika uwepo wa Jehova. Ni Mungu hutenda. Sisi kazi yetu ni kunena na kuashiria ambacho Mungu ameweka ndani yetu, nawe ukawaza kupokea na kuamini, na hili neno litaweza kukuweka huru. Hili neno linakufungua na linakupa mwelekeo, na katika jina la Yesu pokea huo mwelekeo wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Pokea huo ufunuo na Mungu wetu akubariki. Na tulisome hili neno kwa pamoja. Psalms 27. Psalms 27, nitasoma mstari wa kwanza alafu niruke mstari wa 4. Na Mungu wetu azidi kuitwa Mungu, na nisome hili neno ili tukaweze kuendelea na maombi yetu ya jioni ya leo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩ 27, na tũgũthoma mũraini wa mbere na tũcoke tũrũge hau mũraini wa 4. Reke ithome. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Tũrũge mũraini wa 4. One thing I have asked of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in his temple. Jokere muraini wa 4. One thing have I asked of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in the temple, or in his temple. Praise the name of Jesus. Letwa rĩa Jehova rĩrogoshwo, letwa rĩa Jehova rĩrotũgĩra mũno. Waine wa mũthĩ twĩha kũgathĩrĩria Ngai witũ, twĩha kũmũthathaiya, tũkĩmũtaragĩria hinya wake, tũkĩmwĩtaga na marĩtwa make, tondũ nĩ Ngai mwega. Mũthenya wa ira tũronire Ngai wa ihonokero ritũ, kana Ngai mũtũhonokia, na tũrona arĩ Ngai ũrũaga mbara na akahotana na ũhotani mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter 15. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Psalms 27 tũrona Daudi nake akĩraha wega wa Ngai, na tũkona hau mũraini wa mbere akiuga atĩ Jehova Ngai nĩwe ũtheri wakwa, na Jehova Ngai nĩwe ihonokero rĩakwa. Once again, the message of salvation ĩgecokera rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa gwĩta Ngai ũhonokio waku, ũhoro wakwa gwĩta Ngai mũhonokia wakwa. And that is the reason we are praising him tonight. Hiyo ndio sababu tunamuinua, hiyo ndio sababu turamũthathaiya, tondũ atuĩkĩte ũtheri witũ, tondũ Jehova Ngai atuĩkĩte ũhonokio witũ. Wĩra wa ũtheri nĩ kũmũrĩka, wĩra wa ũtheri nĩ kweheria nduma, wĩra wa ũtheri nĩ gũkũgitĩra ndũkahĩngwo, ona ndũgatonye irima, ndũkae kwangamia. Wĩra wa ũtheri nĩ gũkũgitĩra ndũkae kwangamia. Ũhonokania wa Ngai nĩ wa gũkũruta mĩtego-inĩ ĩrĩa ũtegeirwo nĩ mũcukani, tondũ mũcukani atwambagĩra mĩtego, nĩoĩ kĩrĩa wĩrĩirwo, nĩoĩ kĩrĩa wĩrĩtwo gatuĩka, nĩoĩ ũtungata ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ waku. No mũcukani nake okaga akamba nyambo agakũhĩngĩca nĩgetha ndũkae gũkinyanĩra. No hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũragathĩrĩria Ngai witũ, tondũ nĩwe ũtũhonokanagia moko-inĩ ma mũcukani. Mũcukani nĩ arĩ agenti ciake iria ambaga harĩa hothe tũragerera na harĩa hothe tũikarĩte. O ta mũthenya wa ira ndĩrakuĩtire maandĩko marĩ thĩinĩ wa Amos 5 marĩa moigaga gũkũ thĩ gũtirĩ handũ hena thayũ. Gwagĩte thayũ nĩ tondũ mũcukani nĩ arĩkĩtie kũrekererio, na mũcukani akagĩa na legal ground ya gũkwananga na gũkũhĩngĩca. No legal ground ĩno ya mũcukani nĩ ratuĩka ya gũtuangwo nĩ rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Ngai witũ nĩ arekereirie mũrũ wake wa mũmwe, na arĩa othe marĩ mwĩtĩkagia makohoragwo nĩwe, na gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kuohorwo tiga ĩyo. Njĩra ya ihonokerio ritũ nĩ Jesu Kristo. Koguo nĩ tondũ wa wega ũcio wa Ngai, no tugi ũcio wake, tũkamũgoca, tũkamwambararia, tũkamũthathaiya hamwe nawe hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Daudi akĩrĩkia kuga ũndũ ũmwe tu ndĩriragĩria,
niguthie nyumba-ini ya Ngai ngaturage kuo. Hallelujah. Ni tondu thiini wa nyumba ya Ngai gukoragwo na uthaka wa Ngai. That is one thing. Icio ni undu umwe uria utumite Daudi eriririe guthie nyumba ya Ngai. So the beauty you seek, the goodness you seek, you can never find it elsewhere other than in the presence of God, in his dwelling, in his house. Bwana asifiwe. Daudi nawe waugire ati in the presence of the Lord there is fullness of joy. There is joy forevermore. Bwana asifiwe. Ati thiini wa presence ya Ngai gukoragwo na gikeno kiingi na gukoragwo na gutugwo kunene. Gukoragwo na gikeno kia mindi na mindi. Koguo Daudi akiririria guturaga nyumba ya Ngai. Eyonagire wega ucio wa Ngai. Maundu mothe urenda mega thiini wa muturire uyu, ona thiini wa muturire uria ugoka guturania nake mindi na mindi. Kiu nikio uthaka wa Ngai, kana niguo riri wa Ngai uria arekagiriria aria magetaga into his presence. Tonight we are in his presence. Tonight tukumuthathaiya tukimenyaga ati kiria tutari kuhetukira kumuthathaiya ni egutuhe. Bwana asifiwe. Koguo eno ti service ya go complain. Eno ni service ya kwira Ngai ni thengio na kumugathiriria, kumwita utheri wakwa, kumwita muhonokia wakwa hwa-ini wa umuthi. Daudi hari undu ungi wa mutwarire thiini wa nyumba ya Ngai akiuga ati thiini wa nyumba ya Ngai nguthie kuo njuragiririe kirira giake. Hallelujah. No thiini wa nyumba ya Ngai ungihota kumenya na gukurana niki Ngai arakwendera, niki gitumite okorwo hatikaine iyo, niki gitumite okorwo maundu-ini macio uragerera, moritu macio uragerera ri uragerera niki. Koguo thiini wa nyumba ya Ngai ugathie kuririria kirira kia Ngai. Koguo Ngai witu ni Ngai muheani wa kirira na kirira o kiria kiagiriire. Koguo hwa-ini wa muthi tuinue mikono yetu popote ulipo, twende mbere zake Bwana, tumuthathaiye tukimwiraga Ngai uri utheri wakwa, ngwenda gutura nyumba yaku ndigwatagire wega waku, ngwenda gutura nyumba yaku ndigwatagire uthaka waku. Thengio ni tondu ni unyonetie gacira karia kangituma ndigwatire wega waku. Ni kuragia kirira giaku, ni kuragia njira kuma kuriwe. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo nenda mbele zake Bwana. Fungua kinywa chako, inua sauti, anza kumwambia ni asante. Anza kumwambia ni asante. Anza kumshukuru kwa sababu umemjua yeye ni mwangaza wako. Jioni ya leo haijalishi giza imekukujia namna gani, morito magukorete, there is God in heaven who gives right. Mwitage keno giakwa, utheri wakwa, uthaka wakwa uria ndĩrirĩirie, mwene kirira kiria ndĩrirĩirie kumenya, kirira kiria ndĩrirĩirie kunyita. Ndaguthathaiya, ndaguthathaiya, ndaguthathaiya. Ramashatara baboshate, rimayandara baboli babosata. My God and my Father, be glorified.
igwe Guthathaiya We worship you, we honor you, Jehovah. Hakuna aliye kama wewe, Jehovah. Unastahili, unastahili, unastahili heshima na utukufu, Mungu wangu. Unastahili, Jehovah. Unastahili kutukuzwa jioni ya leo. Unastahili kutukuzwa, Jehovah. Tunahitaji kuinamiliwa, Mungu wangu. Ndiposa tuko hapa tukuabudu, Jehovah. Wewe ndiwe Thayo wito Ngai. Wewe ndiwe gikeno gitu Ngai. Tutoa baba ya Ngai. Wewe Yesu. Oh. Yesu ndiwe Thayo wako. I give you glory, I give you glory.
give you glory, Jesus. Kariri wewe keno gito hwa-ini Ngai witũ wewe keno gito baba mũtũra muoyo Ngai wakwa we nĩwe hinya witũ we nĩwe thayũ witũ Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe wa mũthingu Jehova wende we hinya witũ wende we thayũ witũ Ngai mũtũra muoyo wende we hinya witũ Ngai nĩndagũtĩĩa wende we Ngai witũ nĩndakwambararia wende we Ngai witũ nĩndakũnenagia Jesũ Awa mũthingu wende we Ngai wende we Ngai ũtacenjagia ũtagarũrũkaga kĩhumo gitũ thayũ witũ ũhonio witũ mwĩtiria witũ mũthamaki witũ Ngai witũ Jehova nĩtwagũtĩĩa ũnene nĩ waku Ngai hinya nĩ waku gatarũme karĩ riri tha nĩ ciaku wa mũthingu ũtheri nĩ waku Mwathani wagũtĩĩa wakwambarario nĩwe gatarũme karĩ riri wakũnenehio wagũtũgĩrio nĩwe Jehova wagũtĩĩa wakwĩnyihĩrio wagũthathaiyo wagũtũgĩrio marĩtwa mothe mega nĩ maku Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe niĩ ndingĩhota itarĩ nawe onawe mwĩre hwa-inĩ wa ũmũthĩ ndũngĩhota ũtarĩ nake takĩnyitwo guoko nĩwe ndingĩtiria Mwathani takĩnyitwo guoko nĩwe ndingĩhota gatarũme karĩ riri
ũtangĩtwarana na niĩ ndingĩtiria Mwathani. Jehova ũtangĩnyiitĩrĩra ndingĩhota. Mwathani ũngĩndekia na gũthira ingĩthira. Wĩra ũngĩtigana na niĩ na gũthira ingĩthira Ngai. Nĩnjũĩ ndingĩhota itarĩ nawe. We nowe tu mũtũũra muoyo. Nowe tu gatũrũme karĩ riri. Nowe tu Ngai wakwa. Nowe tu hinya witũ. Nowe tu thayũ witũ Ngai. Tũtingĩtiria tũtarĩ nawe. Tingĩhota tũtarĩ nawe. Wĩra Ngai nĩndagũtĩĩa. Wĩra Ngai nĩndakwambararia. Wĩra Ngai nĩndakwĩnyihĩria. Ngai nĩndagũthathaiya. Ngai nĩndagũtũgĩria tu. Ngai nĩndakwambararia tu. Ngai nĩndakwambararia tu. Nawe wiki tu mũtũũra muoyo. Ndingĩhota itarĩ nawe. Ndingĩtooria itarĩ nawe. Ndingĩhota ũtangĩnyiitĩrĩra. Ndingĩhota ũtangĩtwarana na niĩ. Ndingĩhota ũtangĩnyita guoko. Jehova ndingĩtiria itarĩ nawe. Jehova ndingĩhota ũnaingĩria. Gatũrũme karĩ riri. Ndingĩhota Mwathani. Ngai wakwa ndingĩhota Jehova. Ngai nĩndagũtĩĩa. Ngai ndakũmũthagia tu. Ndakũingĩria ndagũtũgĩria. Mũthigu. Wĩra waku ũnyarĩ waku. Unene waku ũtire waku mũtũũra muoyo. Rĩu ningĩka atĩa itarĩ nawe. Rĩu nĩ atĩa ingĩhota kwĩkĩra itarĩ nawe. Rĩu nĩ kũingĩthia itarĩ nawe. Rĩu nĩ atĩa ingĩka itarĩ nawe. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Mũtũũra muoyo. Gatũrũme karĩ riri. Ngai mwene hinya. Ngai mwene ũhoti. Ngai mwene thayũ. Nĩ atĩa tũngĩkĩra tũtarĩ nawe. Jehova Ngai. Bila wewe siwezi Bwana, siwezi bila wewe, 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 siwezi Bwana. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. siwezi bila wewe, Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Thank you Jesus. Amen, amen. Hatuwezi bila wewe Jehova. Nguvu zako zinatuwezesha kufanya jambo lolote. Haya, rori wa Theophilus TV ora nyitanira hamwe na ithui. Thegi no kunyitanira hamwe na ithui na guthura Theophilus ita session yaku irorera irio umathagia ugi na umenyo wa Ngai. Riu thaa ici tukunda tumae tugucokereria ica ikuhi tugacenye mutambo na tukenyenye mutambo. Amen. Ataigene arwaru murimu etagwo ika, oya Ngai muonio, oya Ngai umenye urienda, na woe Ngai umenye uria thuire, ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga, murimu etagwo njuku, etũragio ni mahoya, oya Ngai ndukanarware meciria. Mũrimũ gũthuka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthukagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai muonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, na woe
Ngai umenye uria thuire. Saitani roho kakeikurira gikena na kiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na iritio baba muria gana ciana cia ngenge. Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenywo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ, oro nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo mati. Oh, hallelujah. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndĩhokera, nĩgeretie nĩnemetwo, nĩgeretie nĩnemetwo, nĩgeretie nĩnemetwo. Munene waita niwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Negeretie
wenge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera Theophilus TV,
MURATA wa Ngai. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩ kĩhonokagia. Hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya metha-inĩ ya kĩroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo atiti ati nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya rũma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, jamii agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte. Before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre. Kuma miaka 20 up to 30. Ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka ya kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
wastahili Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, wastahili Yesu, Mungu wangu, wastahili Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, wastahili Mungu wangu, wastahili Yesu. Ogochi wa ngoro yakwa Guthathaiya, wanyumbire Guthathaiya, wagereire we Ngai wakwa, wagereire Yesu, wagereire ogochi wa ngoro yakwa Guthathaiya, wanyumbire Guthathaiya, wagereire we Ngai wakwa, wagereire Yesu, wagereire ogochi wa ngoro yakwa Guthathaiya, wanyumbire Guthathaiya, wagereire we Ngai wakwa, wagereire Yesu, wagereire ogochi wa ngoro yakwa Guthathaiya, wanyumbire Guthathaiya, wagereire we Ngai wakwa, wagereire Yesu, nĩ wagereire, nĩ wagereire Jesu. Ũguo nĩguo twanĩrĩra hwa-inĩ wa ũmũthĩ, atĩ nĩ wagereire Jesu. We wakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ, we watitikire mawĩhia na mawaganu maitũ, we warutire muoyo waku nĩ tondũ witũ, we werutĩire ũtuĩke ũtheru na ihonokero ritũ, we werutĩire ũtuĩke ũtheri witũ. Twagũthathaiya hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tukiugaga nĩ wagereire, nĩ wagereire Jesu, nĩ wagereire Jesu, nĩ wagereire Jesu gatũrũme ka ũthingu, nĩ wagereire Jesu ihonokerio ritũ, nĩ wagereire Jesu ũtheri witũ, nĩ wagereire Jesu hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ wagereire kũrĩ mwĩrorerio na mũthikĩrĩria, nĩ wagereire Jesu
Nĩ wagĩrĩire Ngai witũ, kũrĩ ũcio kũhinyĩrĩrĩkĩte, kũrĩ ũcio gũkuĩte ngoro, kũrĩ ũcio gũtete kĩĩrĩgĩrĩro, kũrĩ ũcio wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, kũrĩ ũcio remirwo nĩ kuma nyũmba ũmũthĩ, kũrĩ ũcio ũteng'eretio nĩ mathirĩ, kũrĩ ũcio thiritanĩtwo gũtahwo. We Jesu nĩwe wagĩrĩire, we Jesu nĩwe wagĩrĩire, tondũ we ũrĩ ũtheri witũ, tondũ we ũrĩ ihonokio ritũ, ũrĩ ihonokero ritũ, ũrĩ mũgate witũ wa muoyo, ũrĩ rĩũrĩro ritũ rĩ ngo itũ, ũnyitĩrĩire muoyo witũ, ũkontrolaga mĩhũmũ itũ, ũkontrolaga mũtũrĩre witũ, ũtũgayagĩra mathaa na mahinda. We wathĩkagĩrwo nĩ nduma na ũtheri, we wathĩkagĩrwo nĩ mũthenya na ũtukũ, we wathĩkagĩrwo nĩ nyamũ cia mĩtitũ-inĩ, we wathĩkagĩrwo nĩ nyamũ cia maaĩ-inĩ. Tũtambi nĩ tũgwĩtĩkĩtie Ngai, jackals and ostrich nĩ ikũgocaga, nĩ igũtĩaga Ngai, tondũ nĩ ũturaga njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ njĩra. Na ithuĩ tũrĩ haha ta andũ aku, tũrĩ haha ta ciana ciaku, tũrĩ haha ta ariũ aku, nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte ariũ aku, na tondũ wa kiugo gĩaku tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Twagũthathaiya Ngai, twagũthathaiya Jesu, twagũthathaiya Jesu, twagũthathaiya mwana wa Ngai, twagũthathaiya tondũ wĩ Ngai witũ, twagũthathaiya ihonokero ritũ, twagũthathaiya ngo itũ, twagũthathaiya ndagĩtarĩ witũ, twagũthathaiya we mũtũhonia, we waragia kiugo gĩgatũhonia na ũndũ wa rĩtwa rĩaku, na ũndũ wa ũhoti waku thĩinĩ waku. I bless your name. I bless your name. I bless your name. I bless your name. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndagũtũgĩria gatũrũme ka ũthingu, ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria, ndakwambararia ũtheri wakwa, hinya wakwa, ũthaka ũrĩa mbatairio nĩguo. Oh my God, wewe na kĩrĩra gĩakwa, wewe na instruction ciakwa, wewe na manual yakwa, we mũnjĩrĩri ciĩrĩro cia gũkinyanĩra. Ngai wakwa, hinya wakwa, hwa-inĩ wa ũmũthĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro harĩwe, na kuabudu, na kuabudu, na kuinua. Natangaza waweza, natangaza wastahili, natangaza wewe ni Mungu wangu, natangaza wewe ni ngome yangu kuu, natangaza wewe ni mlinzi wangu, natangaza wewe ni ngao langu, natangaza wewe ni kibirio langu, natangaza wewe ni msaada wangu wa karibu. Ndagũthathaiya, ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria Ngai wakwa, we ũnyitĩrĩire mĩhũmũ yakwa, we ũgerekete matukũ makwa ma gũtũũra muoyo. Ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ nĩngwĩtĩkĩtie na ngakwĩhoka atĩ nĩwe ũgerekete matukũ makwa ma gũtũũra muoyo. Irathimo ciakwa Jehova, nĩ ũĩ gacĩra gacio Ngai witũ, nĩ ũĩ connection ciacio Ngai witũ. Nĩkĩo ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya Ngai wakwa. Gũtiramakania nditi, gũtiramakania hinyĩrĩrĩku, gũtiramakania mbara, gũtiramakania gũkĩrĩrwo, no nĩeterere Jehova Ngai. Ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta ngo yakwa, ndagwĩta rĩũrĩro rĩakwa. Nĩkĩo ndagũthathaiya, na kuabudu kwa ajili umeniumba, na kuabudu kwa ajili niko hai. Niko hai jioni ya leo, niko hai, najivunia kuwa hai, najivunia kuwa uhai, najivunia kuwa uhai, najivunia kujua ya kwamba wewe ni mahali pangu pa kujifisha, wewe ni ngome kuu iliyo imara, wewe ni kibirio langu. Wanaokukimbilia hawaonyeshwi huzuni, wanaokukimbilia hawatengwi, wanaokukimbilia wanapata afueni, wanaokukimbilia wanapata msaada mpya, wanaokukimbilia Yesu unawaokoa, wanaokukimbilia Yesu Baba yangu jioni ya leo unawatenda mema. Ninakuinua, ninakuimbia, ninakuinua, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni kibirio. Yesu, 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 mwana wa Mungu, kimbirio, kimbirio la watakatifu, mwokozi wa watakatifu. Kila kukimbiliae Yehova unamuokoa,
You are the God of the Gentiles. You are the God of the Greek. You are the God of the Jews. You save whoever believes in you. You save whoever believes in you. Jioni ya leo tumekukimbilia utushindanie, utuokoe, tukikuita mtakatifu, mtakatifu, tukiliabudu jina lako, tukitagasa Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mwangaza. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mwokovu wetu. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mkate wetu wa uzima. Yesu mwana wa Mungu, ni msaada wetu. Yesu mwana wa Mungu, ni ngao letu. Yesu mwana wa Mungu, tunakuita, tunakuinua, turagweta tutuguthathaiye, turagweta tutukwira na wagereire thiini wa maria turagerera na wagereire. Mwiroreri na muthikiririe ra Ngai uyu, mwira ni twaguthathaiya, ni twaguthathaiya, mwira na ciugo ciaku, mwira ni ndaguthathaiya nie ndi David Mwai, ni ndaguthathaiya nie, ni ndaguthathaiya itakwenda kumenya maundu maria hetukire kana ndirahetukira kana ndiragera, ndirenda kumenya mibango ya daimono, no ngakwambararia ni kumenya we ihonokerio riakwa, we ngo yakwa, uri uteithio wakwa. Wewe ni msaada wa karibu, wewe ni mwangaza wangu, wewe ni kimbilio. Nikiwa kwako niko salama, nikiwa kwako niko salama. I bless your name, I bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Somebody say thank you, Jesus. Raise up your voice. Say thank you, Jesus, tonight. Mwera ne thank you hwa-ini wa muthe wajetire nguthathayagie, hunjigite muoyo nguthathaie, nikio ndikuite, nikio ndihotetwo, hunjitite nguthathaie, nikio ndiraguthathaia, nikio ndirakwambararia, nikio ndiragutugiria. Yesu mwana wa Mungu, nasema asante, nasema asante. Baba wa mbinguni, nasema asante. Mungu wangu, nasema asante. Mchungaji bora, nasema asante. Ewe kimbilio langu, nasema asante. Ewe ngao langu, nasema asante, nasema asante, nasema asante. I say thank you, Lord. I say thank you, Lord. I say thank you, Lord. Nidagotea, nidagotea, mwera nidagotea, mwera nidagotea hotuko wa umuthe. Mwera ndiganirwo ni morito ma muturire, ngariganirwo ni ndwari, ngariganirwo ni mahora na matengeria, ngariganirwo ni mashira, ngariganirwo ni musukumo wa wothe. Ngagwita Ngai, ngagwita utheri wakwa, ngagwita ihonokero riakwa, ngauga niwe wina ciugo cia kundongoria, ngauga niwe wina utari wakwa, niwe munyonia njira. Ngauga Jehova Ngai, niwe unyitiriire uthaka wa muturire wakwa, niwe wina uthaka wa ngoro yakwa, niwe wina uthaka wa kihiko giakwa, niwe wina uthaka wa destiny yakwa. Oguo niguo ndagwita my beautifier, my beautifier, my beautifier. You are my beautifier. Oh Lord, you are my beautifier. You are my beautifier. In my health, you are my beautifier. In my finances, you are my beautifier. In my social life, you are my beautifier. In my relationship, you are my beautifier. In my ministry, you are my beautifier. I call you my beautifier. Call him my beautifier. My God, my Father, my Jesus, my Savior. You are my beautifier. Holy Trinity, I need you. You are my beautifier. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody call upon the name of Jesus. Mwete na maletwa mothe mathakaru matogeru makaru. Mwete na maletwa mothe mathakaru matogeru. Mwera majina yote ni yako. Mwera maletwa mothe mega mathakane maku. Ndagotea, ndagotea, ndagotea hwa-ini wa umuthe. Ndagotea Ngai wakwa. Ndagotea Jesu. Ndagotea ihonokero riakwa. Ndagotea ngo yakwa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank
Jesu newe hido yako Jesu newe hido. Oh Jesu newe hido yako Jesu newe hido. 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 Jesu newe hido yako Jesu newe hido. Jesu newe hido yako Jesu newe hido yako. Koine mode mamoyo wako mariango tora deno. Matu koine mode mamoyo wako mariango tora deno. Mega no tugine lesionaga shumanete korewe. Mega no tugine lesionaga shumanete korewe. Geto miniene menyete atewe hido. Geto miniene menyete wega atewe hido. Wera Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido. Jesu newe hido. Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido yako. Mamoyo wako mariango tora deno. Matukoine mode mamoyo wako mariango tora deno. Uwega no tuginde lesionaga shumanete korewe. Wega no tuginde lesionaga shumanete korewe. Geto miniene menyete atewe hido. Geto miniene menyete wega atewe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido. Jesu newe hido. Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido. Jesu newe hido. Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido. Jesu newe hido yako. Jesu newe hido yako. Irekete magegania dige otago tareria. Dige otago tareria. Dige otago tareria. Oh oh negete magegania dige otago tareria. Negete mage nasia kuitire mehaka. Kono mode toyo moyo inya wage shokage aku. Ego tokinye tia idero emeneza ne moto einya amokera gando chito. Negete magegania ige hota utareria. Ige hota gotareria. Ige hota gotareria. Negete magegania ige hota utareria. Negete
waigire miaka ya thina yathira ni ugaturora murori wa Isiraeli ndore wahetwo ni toro twagukahe irio gituigwa ugigitwikoro wega amukira ngano citu niwikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania waigira miaka ya thina yathira ni ugaturora murori wa Isiraeli ndore wahetwo ni toro twagukahe irio gituigwa ugigitwikoro wega amukira ngano citu niwikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania. Father, we worship you. Ngai nitwagutia na nitwakwambararia muno twakwenyihiria na twaguthathaiya muno Ngai witu. Ngai wewe Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe gutire hinya ukirite ucio waku Ngai nikio turagutia tugakwambararia tugaguthathaiya tukuga we Ngai na gutire Ngai uhana tawe Ngai we wakugocwo we wakwambararia na we wakwenyihirio we wagutugerio na we waguthathaiyo muno wewe Ngai witu wewe Ngai hinya witu we Ngai thayo witu na we Ngai unene witu twatea ritwa riaku twariambararia na twaritugeria Ngai wewe Ngai nikio turakunenehia hwa-ini uyu ona tugaguteithia ni tondu Ngai wakwa ni watuonekanira ni waririkana andu aku na njira ya mwanya ni wamaririkana mutura muoyo ni weka ciama na moriru ni tondu we Ngai na kuo guthathaiya guku ni gwa gukinyirira na mutarariko mwega nikio turagutia tugakwambararia tugakwenyihiria na tugaguthathaiya tukuga gutire Ngai ungi uhana tawe gutire hinya ukirite ucio waku ni thengio Ngai ni tondu wa gutuhuthira ta ciumbe iri muoyo tugocithie na twambararithie ritwa riaku tukunenehia muno na tugutugerie muno tuge wewe Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe twatea hinya waku twatea unene waku Ngai awa muthingu ni twacokia ngatho ni tondu ni watuhuthira na njira ya mwanya njira ya magegania utigwo tugwiciragio twendete ici ni tha ciaku na uyu ni unene waku uyu ni wendo waku na uyu ni ukaru waku uyu ni utungata uria wikirite ciande-ini citu Ngai ni twacokia ngatho ni twakunenehia na ni twakwambararia twagutugeria ni tondu we Ngai ni thengio Ngai ni tondu wa mwiroreri witu wanyitanira hamwe na ithui utengire mathaa make wikirire thimu yake earphones wira-ini Ngai ni twagutia ugurire bundles ciake wikirire token nigetha ahote gututhikiriria Ngai wakwa ni twagutia ni undu wa andu mwathani me online me TV mutura muoyo ona aria mari kigongona-ini twagutia twakwambararia ni tondu wao maririkana na njira ya mwanya ni tondu wa muthenya wa umuthi matenga guguthikiriria na kuigua kiugo giaku guguthathaiya na gukumathia tu Ndia-Ini Ndiku Ngai wakwa gugukuriku muno twatonya tukienda gucemania nawe uthiu gwa uthiu merathimire tu Ngai ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mutugi hinya ni waku tha ni ciaku na unene ni waku na ukaru ni waku Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen
Amen. Mwiroreri wa Theophilus TV ngatho nyingĩ nĩkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũko ũcagũrĩte Theophilus TV yaku ĩrĩa wĩthuĩire harĩa ũkaga kuoya knowledge ũrĩa ũcemania na Ngai na njĩra ya gũthathaiya harĩa ũgĩaga na ihinda rĩa mahoya. Ĩno nĩ Ndia-Ini Ndiku cia gũgũthathaiya Ngai, kana ici nĩ Ndia-Ini cia gũgũthathaiya, tũrikaga thĩinĩ gũthathaiya Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na Peter mwena wa keyboard, na tuma na Njatha mwena wa drums, tuma na Minister Lea na Pastor Moi, tuma na Mr. Mwangi mwena wa camera operator, na Kush mwena wa production. Ngai akũrathime na agĩke maũndũ mega nginya tũcemanie wa mũthenya wa rũciũ. Tũkũrĩkĩria na rwĩmbo rugaga wĩ Ngai ũtahotagwo ore onaka. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.